Gĩgũkoretwo na ngucanio cia buroti taũni-inĩ ya Olkalau amu buroti ĩmwe ĩkoretwo ĩgwatirwo nĩ andũ makĩria ma erĩ, no rĩu thutha wa mbunge ya Nyandarua kũrĩkia kũhĩtũkia riboti ya ũbangi wa taũni ĩno, kĩhonia gĩa gũtũra nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka. The same shall be processed as directed. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Kanjuĩrĩ Thuo Gacino, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa mĩgũnda na mĩbango mbunge-inĩ ya Nyandarua, nĩ ateteire riboti ĩno hĩndĩ ya kũmĩtemania mbunge-inĩ ĩno, akiuga rĩu mĩbango ya kũmenya ene buroti nĩ ĩkwambĩkwo nĩguo arĩa ene cio makorwo makĩgunĩka na buroti ciao. Nĩ mahĩtũkia motion wĩgiĩ gũthondeka taũni ya Karau kana kũmĩplan wega tondu ndĩrĩ ya puranwo njuge miaka mĩingĩ yayo ndĩrĩ ya puranwo na ũguo nĩkĩo wonaga rĩngĩ ũkona taũni ya Karau buroti nĩ kũrĩ double allocation mũno, wonaga mũndũ nĩ egũkĩte kũgũra buroti ndanagũra tondu akora rĩngĩ buroti na mũndũ ũngĩ. Ningĩ tũtirĩ tweka plan, tũtirĩ twabanga ũhoro wa Karau taũni. Ũmũthĩ twahĩtũkia motion ũcio ũrĩa tũgũcoka tũbuatĩrĩre kũrĩ maũndũ mana, twambagĩrĩria na kũplan, tugacoka surveying, tugacoka allocation, tugacoka kuheana title. Ajumbe mbunge-inĩ ĩno arĩa mahĩtũkirie riboti ĩyo gũtarĩ ona ũmwe ũkorirwo akĩmĩtũngia ũregani, nĩ maugĩte atĩ bata mũnene nĩ kuona ũthiũ wa Olkalau nĩ wagacĩra makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ ya mũingĩ ĩkorwo ĩkĩguna mũingĩ na gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ngũrani cia ũkũria gũkũ nacio icunjĩ cia andũ kĩũmbe nao makorwo makĩgĩa na wĩyathi wa gũcihũthĩra. Tũragitĩra nginya ona buroti kana andũ arĩa mahetwo plots na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no matihetwo taito, nigetha mahote kũheo taito no nginya tũhote gũtheria ũhoro wa double allocation na ũhoro wa land grabbing. Koguo report ĩno basically yũkĩte kwarĩrĩria maũndũ macio nigetha tũhote kũhe andũ taito, tũhote gũplan town itũ ya Karau. Buroti iria cia thirikari cikare cia thirikari na twauga cirigwo na ciĩkĩrwo nginya rũgiri, ciarĩkia gwĩkĩrwo rũgiri icoke cietherwo titles. Rĩu maitho merekeirio thirikari-inĩ ya gavana Kĩarie Badilisha kũrutithia wĩra watho ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene harĩ ũkũria wa mũthubarĩ wa Olkalau amu igĩna cia ũkũria kuma thirikari-inĩ nene hamwe na bengi ya thĩ nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia rĩera rĩa wĩigithia. Gũkorwo rĩrĩ atĩ gũtirĩ mbeca ona imwe cia World Bank ona cia national government ikamĩhĩtũka, no nyingĩ thaa ici nĩ ikoretwo igĩtũrĩra mũno kwanja icio cia World Bank. Andũ aingĩ mokaga handũ ha kũgũra plot Karau ũgakora mũndũ athiĩ na Ikuru tondũ nĩkuo kũbangĩtwo wega, ũrĩa ũngĩ athiĩ na Laikipia tondũ nĩkuo kũbangĩtwo wega. So rĩu ihinda nĩ ikinyu andũ a Karau tũnyitanĩre, tũbange taũni itũ, tũbange municipality itũ na tweherie mĩkora ĩrĩa yũkaga kũiya mĩgũnda itũ ya mũingĩ ona nginya mĩgũnda ya andũ, ũgakora plot ya mũndũ nĩ ĩhetwo mũndũ ũngĩ. Ngiribuatĩra Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.